Kanitha-inĩ wa Pentecostal mwena wa Moro thutha wa igongona rĩa kanitha nĩ kuo atongoria aya maikĩtie mũhũyũ makiuga aikari a gĩcigo kĩa Mount Kenya makoretwo magĩtahĩrio na gĩciko rĩrĩa arĩa angĩ maratahĩrio na kĩihũri. Tũkũmwĩtĩkĩra muoka na bikibiki, moke na ithei, moke na kĩragita, moke na no korwo nĩ irio nĩ matware kũrĩ andũ mahũta oko gwitũ Ngai nĩ airagia mbura. No twathiĩ matũra mangĩ ma kũrĩa ũtongoria umĩte turona andũ acio maratwarĩrwo Nisani, magatwarĩrwo Nduthi, magatwarĩrwo Ithĩi, magatwarĩrwo indo cia hinya, no ithuĩ nĩ kũirwo tũirĩtwo. Ndereti ĩno ĩrurumũkĩte kũrũmĩrĩra ũtugi mũnene ũrĩa ũraheanirwo kũrĩ ikundi cia mũingĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kapseret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Ateti aya makiuga ona mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũrĩ na kĩhoto gĩa gũthukĩrwo indo mekwĩrutĩra wĩra nacio handũ-inĩ ha irio. Nĩ tũrera thirikari ciana citũ nĩ thomu, ciana citũ cina makothi, oro wa kũrehagĩrwo mboco ng'andu na mũcere tũtige. Ithuĩ tũkwenda kũheo mawĩra, tũkwenda kũheo indo cia wĩra tondũ nĩ tũĩ kwĩrutĩra wĩra na nĩ tũĩ kwĩrĩmĩra. Gũkĩrĩ ũguo atongoria aya nĩ morotete ambunge kuma gĩtaro kĩa Mount Kenya arĩa makoretwo makiumagara hamwe na mũnini wa president thĩinĩ wa magongona ta maya ituri ngũrani cia bũrũri gwĩcũrania na kũigĩrĩra ratiri kĩrĩa mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũkoretwo ũgĩtugwo nakĩo. Ithuĩ Agĩkũyũ nĩ twĩrutagĩra wĩra witũ na moko maitũ, ona tũtiendete ũhoro wa kũheo. Tũngĩenda bũrũri economy ya bũrũri ĩthondekwo, ithuothe tũthiĩ wega nĩgetha mũndũ agĩe na kĩndũ mũhuko. Na tuge atongoria aitũ arĩa meitĩ-inĩ tigai kwenda kũhũthĩrwo ũru tũrehagĩrwo irio ng'andu kũrĩa kũngĩ magĩtwarĩrwo ngari na makibikibi na kĩ. Na ndĩronire nginya wa Mũratha akĩaria, ndĩrona Beti akĩaria, ndĩrona kweri biũ andũ aitũ mena gathĩna na tikanguo. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ kĩndĩ kĩageneire aikari a Thĩka na indo itiganĩte cia kwarahũra wonjoria gũkĩriga kana nĩ makaya ma mũikari wa gĩcigo gĩkĩ mambĩte kũiguĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.